Mbere ya kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũigananu, Minista wa ũgitĩri wa THIINI Prof KITHURE Kindiki nĩendekithĩtie mogarũrũku kũrĩ mĩaka ĩrĩa maabithaa a ũgitĩri magĩrĩirwo nĩ kũhurũkaga nĩguo kũheana mweke kũrĩ andũ angĩ ũtungata-inĩ ũyũ. And I start with na irita njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ministry-inĩ ya ũgitĩri na honge cia ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Kindiki nĩendekithĩtie maabithaa a borithi kũrĩkia wĩra marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60 kuona thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia makinya marĩa moyagwo harĩ gũtuĩka abithaa wa borithi na harĩ kũhaicio ngathĩ kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ ministry-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ungumania na mbeũ njĩthĩ nĩmegwatĩra mĩeke ĩno na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki. We will not be extending the contracts of officers who reach 60. They must retire. This will help us to improve on the morale of our officers and also create room for promotion, especially at senior level management. Ruhongeini rwa NJIRA, Kindiki nĩeranĩire gũtigĩrĩra kwĩna ũigĩrĩrĩki na waragania harĩ woyani wa maabithaa a NJIRA kũrĩa marekuruhanagia icigo ciothe kuma sub-county rĩrĩa kũroyanwo. A gender and anti-discrimination awareness campaign within the Kenya Prison Service, and also working hard to meet the requirements of the law by affording adequate and equal opportunities for appointment, training, career advancement for both male and female officers. Kindiki ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa NJIRA Salome Muhia na kamishina mũnene wa NJIRA John Wariũmba nĩeranĩire nĩagũtigĩrĩra kwĩna ũigĩrĩrĩki harĩ ũheani wa mawĩra mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũteta nĩ kwaga mĩeke ya mawĩra. In terms of distribution per age, we want to ensure that we create the bulk of our officers to be at the most productive stages of our workforce, of our officers, and I will comment about that when we look at the distribution in terms of how many officers are in senior management and what are their age. Girifotera Kameme TV, Jitagwo wa Irima wa Muthui. Committee in terms of equal opportunity.